Welcome viewers, this is Faith Matters na nĩ ngwenda kũnyita ũgeni nĩgetha twaranĩrie nawe kiugo kĩnini kĩrĩa ngwenda gũkũmĩrĩria nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo kĩrĩa ndĩrenda twaranĩrie nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ha ũhoro wa kwĩnyihia. Nĩ tondũ Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 18 ũngĩanjia hau o kwambĩrĩria ĩmwe, Biblia yugaga atĩ nake Jesũ nĩ gũcemania acemanĩtie na arutwo ake na makĩenda kũmenya nũ mũnene gatagatĩ-inĩ kao, nĩ tondũ Jesũ nĩ kwĩharĩria eharagĩria nĩgetha ambate. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aranagĩria na arutwo ake nĩ amaheire ngerekano ya kana, na agĩĩta kana na agĩkarũgamia mbere yao na akĩmahe example akĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkenyihia ta kana gaka, ũcio nĩwe ũkona ũthamaki wa igũrũ na ũcio nĩwe mũnene gatagatĩ-inĩ kanyu. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraikara mũhuro ũyũ wa riũa nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩnyihia, tũkenyihĩria arĩa angĩ nĩgetha ũthamaki-inĩ wa Ngai tũtikanatuĩke a kũũranwo nĩguo. Nĩ tondũ aingĩ aitũ nĩ tũikaraga na monene maitũ, na hihi nĩ tondũ rĩngĩ indo iria tũrĩ nacio nĩ tũgiagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, na mau nĩ matũmaga tũũranwo na mwĩto ũrĩa tũkoragwo twĩtĩtwo naguo thĩinĩ wa ũthamaki. Na example njega nĩ ya Jesũ Kristo. Kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana atĩ ũkĩambĩrĩria ũhoro warĩ kuo, naguo ũhoro warĩ Jesũ. Koguo tũgĩtaũkwo nĩ maandĩko, Biblia yonanagia Jesũ hatirĩ kĩndũ agĩte, no kwĩrutĩra erutĩire agĩũka gũkũ thĩ, agĩtĩkĩra kũnyiha nĩgetha oke gũkũ thĩ nĩgetha atuĩke wa gũtũkuĩra ithuĩ nĩgetha tũgatuĩka kuona ũthamaki wa igũrũ. Koguo rĩ, rĩrĩa yothe ũgũtũũra ĩtĩkagĩra kũnyiha nĩgetha ũgatuĩka wa kwambarario. Nĩ tondũ Biblia nĩ yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi atĩ wothe wĩnyihagia nĩ ambararagio. Koguo wĩnyihagia mũndũ wa Ngai, wĩrute kwĩnyihagĩria arĩa angĩ nĩgetha nawe ihinda rĩaku rĩa kwambarario rĩakinya no ũgatuĩka wa kwambarario hatarĩ ũndũ ũtangania. Wenyihia, wĩnyihagĩrie nginya onokorwo nĩ in the society, ũkenyihĩria andũ arĩa angĩ, ndũkonage we tarĩ o we wagĩrĩire kana we tarĩ o we ũĩ mũno, nĩ tondũ kũrĩ andũ moĩ makĩria, kũrĩ na andũ nginya mena maũndũ manene na nĩ menyihagia na ndũngĩmenya. Koguo rĩ, onawe wĩrute kwĩnyihia nĩgetha ũgatuĩka wa kuona ũthamaki. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndakwendithĩria wiki njega, gĩa na mahinda mega. God bless you.